Ona thegia ya uregani munene makiria kuma kuri andu aria matetagira ihoto cia umundu, thirikari ni iteterithitie mihango ya gutuma maabitha a borithi kuiga thayu bururi-ini wa Haiti, no irathie na mbere na ica ikuhĩ gikundi kia mbere kia maabitha aya ni gigutumwo bururi-ini ucio uria wigwateirwo ni ikundi cia ekinaĩ. O ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nanja wa bururi Korir Sing'oei, uria ugite Kenya ni harĩrĩirie gutongoria gikundi kia mabururi kugacirithia thayu bururi-ini ucio ta uria kanja ya ugitiri ya urumwe wa kimabũrũri yahĩtũkirie mwaka mũhĩtũku. In view of the decision of the courts in our republic essentially guiding how Kenya should be able to carry out this deployment, a bilateral reciprocal agreement was entered into between Kenya and Haiti, which facilitates Kenya to be able to deploy. And we are in the process, or government is in the process of finalizing preparation to deploy. I can tell you for sure that deployment will happen in the next few days, few weeks. Ona kuri uguo Sing'oei ni ateanĩirie ndeto ati President William Ruto ahota gucera bururi-ini wa Haiti hindi icera riake ria thikũ 4 bururi-ini wa America riria rikambĩrĩria muthenya wa rũciũ. There is no chance at all for President Ruto to go down to Port-au-Prince as has been alleged. O kahinda-inĩ kau kiama kia mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nikĩonanĩtie kwaga kũiganĩra gwakio na itua rĩrĩ, gĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩaheanirwo kĩambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrekereirio ni President wa LSK Faith Odhiambo, yugĩte nĩ gĩconoko kuona mũtongoria wa bũrũri na thirikari ĩtegũthingata watho na matua ma magoti mũgarũ na mwĩhĩtwa ũrĩa arĩire wa kũgitĩra gatiba ya bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũria President Ruto athingate watho na gatiba hamwe noyo njĩra ya kũgacĩrithia kĩhoto na waragania na umĩranu harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri.